ire uria kurathie Halo, horo waku mwega? Ni kwega. Turaria na mutumia wa Simon Mwangi. Riu ri. Ati kurathia atia? Mwangi gwathire atia? Mwangi athire tariki 4. Kitu thinacara uguo. Riu thinacara athi ndacokire. Riu ri he kindu muonete kana kindu gikonie Mwangi? Ni tuonire nguo ciake. Tukiona ari na kopia gatune. Na gacati ka mikararo uguo. Na kigoti kia kiiro na piniki. Na kinyatha. Na gambuti ciake ni cionekire. No he kindu kingi kionekire? Na tuhindi uguo na thigari cigikuua. Tuhindi tuhindi riu muonire ni ta ma moko kana maguru kana mahindi ma muthemba uriku? Yonire tondu ni ndaiguire guoya ndia kwiriki. Ndathi hau hapo ndonire indo icio ciake ciothe kinya thimu. Uma hakuhe na ngui? Weherere hakuhe na ngui? Ni yaku kana ya neighbor? Anyway, riu ri mundu mureciria niki gwathire na mbere? Nona kwari utukuru ndingeciri. Na kuratuika to mundu umwe urite ku? Ti mundu umwe. Alright, ngai adeithia ndona ihinda ni gwaniri na cifu wa kuria miti miingi tukimenyora gukihana riu mathiko ni riu na mutiui kana ni gugwikwo mathiko kana mutiui kana Mwangi emwe no agiko jacket ni cia kionekire na mahindi ri mahindi matwarire ku? Dio kuria matwarire tondu makuire makia meguthi guthuthuria. Alright, pole sana. Na uhoro ucio no tukurumirira. Thank you so much. Ucio ni umwe wa aria athiriwa mutumia wa mundu ugwitwo Mwangi wa kuria miti miingi. Na ndirenda gukunyita ugeni we mwiroreri wa Kameme TV muthigi wa ruriri. Ngumenyithie ino ni tabarira ya njanjo iria igukinyagira kuma thinacara cia rucini nginya thaa 3 cia rucini. Na riu twaigira ikereka ritu ria keri na ndirenda tuthie imwe kwa imwe kuri ageni aitu kana arwaru a njanjo na mehaha na tucoke turithio uguo turikie na tukuhariririe maundu mega guku tabarira ya njanjo. Asante sana, karibu sana na weigue we mucii guku ni mucii na no nyende utwandikire tondu area itu ndona teronania utwandikire kana Kameme TV we are on unyandikire kuhitukira 20014 na ni njui no tukwandikirwo haria ha Facebook na tukunyitanira koguo ithui ni twambiriirie riu ni ikereka ria keri na ndirenda tugeithio ni ageni me haria. No mbere nene undu uria ngwenda gukuririkania ni tugucoka tukuhengere ingotore ingi iria ugwikaga shopping gaku nacio na ici ingi riu ni 50,000 no kunyandikira kiugo tu bill utume gwi 40935 40935 na ni njui mwanake uria witagwo Jim ngwiciria niwe wi kuria iguru ni ekuharurukia screen ini no ino itu ina kani oro kanini ni ekuharurukia kindu gigwitwo maandiko macio utume kiugo bill utume gwi 40935 bas ni undu wa ciringi ciaku 50,000 iria tukunengerwo urihetwo bill twaku. Alright, asanti sana na tugithie ikereka ria guthie kuheana nduthi mundu gwitwo Njenga na ngwiciria ni wacihaririria ni tugukorwo tugibanga na nduthi muthenya wa Saturday ni cihotaneirwo ni andu eri na meguku na muthenya wa Saturday ninge kuri na nduthi ingi na nicio wendirenda riu uhiukire na ni nduthi ya kuma ciringi 110 undu uria ngwenda wike no kaundu kahuthu muno ukugweta ni bei iriku tondu ni auction area yuikaine ta how low area ina ngumo muno ni tondu wa andu kwigurira indo na mbeca nini. Igira thiini wa M-Pesa paybill number 777892
77892 account number caria na mbere yaku ya thĩ mũno ĩrĩa ũngĩcia nĩ ya thĩ mũno na nayo o make sure nĩyo the most unique bas ucoke harĩa amount wĩkĩre kĩbaũ peke yake no nĩ ũndũ wa nduthi akoro nĩ ũndũ wa Probox we harĩa rĩu oko kwenda Probox wandĩke ka ucoke wĩkĩre bid yaku ha amount wĩkĩre ciringi 40 twĩ hamwe au twĩ sawa bas rĩu ni ũrĩa ndeka ndakũhe ndagĩka cigana tũgĩthiĩ njega tũgũthiĩ kĩndũ ndagĩka ndamenyithio nĩ ndagĩka 7 minutes ũndũ ũrĩa ũgwĩka niĩ nĩ nyuma na ciringi ngiri ĩngĩ nengena ndona njenga we wĩna thimũ we no wĩtĩkĩrio na rĩu ingĩkũhũrĩra thimũ oro haha tondũ we wĩna thimũ na ũmũthĩ nĩ ciringi 200 maya ciringi 200 njenga rent kũrĩa wĩikaraga ĩyo nĩ kũrĩha kĩndũ ta mĩaka 2 ũguo na wĩrera ndakana kuhĩrĩria hau ona hanini ciringi 200 no cikũgũrĩre ngari njenga nĩ kũrĩ ngari ya ciringi 200 yes nĩ kũrĩ ũngĩthiĩ wone kahũthia nĩ ũgwethera gaciringi 200 oho ningĩ no ũgũre kĩea ciringi 200 no wambĩrĩrie biacara ciringi 200 ta inyuĩ wĩra ũyũ wa makamera nĩ ũkũgũra makamera ma hinya mũno ciringi 200 is not a joke tũgĩkũngũĩra birthday ya Kameme ndĩrenda we wĩke ũguo na ihenya wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751 account name andĩka Kameme ha amount wĩkĩra igana rĩaku ucoke wĩre Ngai we nĩ warĩ neana eke kwenda gwake na yaya gũkorwo nĩwe mwĩhotanĩri bas niĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩu chalo rĩu nĩwe twetereire tigĩra mũndũ ũgwĩtwo Njenga Gĩtowero atiranie na maũndũ macio magũ connect na ndĩrenda tũthiĩ harĩ guest aitũ na andũ a mĩtĩ mĩingĩ nĩ ngwenda mũnyandĩkĩre message mũnjĩre maũndũ maya marathiĩ atĩa tondũ kwĩna kaũndũ karathiĩ atĩa anga nĩ tandũ mararathwo nĩ tandũ nĩ mũkũnjĩra alright very sad mũndũ mũciari kuona nguo cia mwana wake na mahĩndĩ na ũhoro ũcio gathira na Naikuru mũrĩ ũhoro inyuĩ tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kwĩ ageni akwa my sister wĩ mwega kwega mũno ũhoro waku ndema no no guararia tũtingĩiguana ndĩrenda wĩkĩre ũritũ tondũ tũtingĩhota gũthiĩ na mbere na gathauti kau nĩnjũĩ nĩ ũgwĩkĩra wĩ mwega ndĩ mwega ngwenda wanĩrĩre ũrĩa wanagĩrĩra rĩrĩa mwĩna arata aku githĩ tiguo nĩ rĩu haha ndũkenyihie ndĩrenda wanĩrĩre nĩguo ũteithĩke sawa sawa maitũ ũkĩrĩ mwega we niĩ ndĩ mwega mũno nĩ no igua rĩaria wĩtagwo ũũ ndĩtwa nĩ Mĩrĩ wa Ngũi wa Irũngũ kuma kũ kuma Mũrang'a Mũrang'a mwena ũrĩkũ division ya Kahuro nĩkĩ gĩkũrehete gũkũ maitũ ndehetwo nĩ tondũ wa mũirĩtu ũyũ ũrona ena mwana arĩ nake ahetwo cukuru form 1 na nĩ athire na mbere kinya form 4 ndatwaraga kana kau yani nĩ endetwo mũno nĩ arimũ nĩ ũndũ arĩ mũũgĩ na nĩ athire na mbere na cukuru kinya form 4 mwana ũyũ mũirĩtu ũyũ wakwa no kana kau aciarire rĩ nĩ ocokire agĩgatiga agĩona gũkũ mũthuri ona mũthuri we rĩ kana kau nĩ ndaikarire nako kanini mũno na gakinya kwambĩrĩria nursery school gagĩthiĩ kinya standard 1 ndionako gagĩthiĩ standard 2 ndionako na rĩrĩa maikaririo ũguo rĩ nĩ ndacokire ngiuga atĩ mwana arerekaga wega arĩ haciari arĩ mũciari na nĩgetha mamenye mwana ũcio wao rĩ niĩ nĩ ndakarehire tio manjĩtirie no nĩ ndakarehire no igua karĩ standard 2 ngĩkarehe na ngĩkaneana kuo rĩrĩa maikarire maraikara tu magĩikara ũcio mũthuri niĩ ona ndimũĩ tondũ ndirĩ ndamwona we mwenyewe na rĩu atũraga atuĩkĩte atĩ nĩ mũtumia wake no niĩ ndirĩ ndamwona na maitho mũthuri ũcio ndokire ndirĩ ndamwona na kinya hau rĩu marĩ mwana ũcio arakĩrĩo na nyina ũyũ aramũthomithagia rĩu arathiĩ 7 no nĩ acokire agĩtũrĩra tũkĩrigwo nĩ atĩa rĩu kuma ena mwaka mũgima hakuhĩ mĩaka 2 rĩu mwana ũcio wake kuma rĩrĩa twacokire rĩu twacokire kumwaga
nä thiäte hakuä miaka 2 rä u. Alright. Koguo na njĩra nguhĩ tũretha mwana. Tũracaria mwana. Mwana wa mwana waku. Mwana wa mwana rĩu wa mũirĩtu ũyũ. Wa mũirĩtu ũyũ. Niĩ ndĩcũwe. Aciari ake already nĩ matirĩ ho erĩ. Koguo kau tũngĩgeta kangĩgwĩta atĩa kangĩgwĩta tondũ ũyũ angĩgwĩta atĩa. Ũyũ nĩ agĩnjĩta cũwe. Ndĩcũwe. Rĩu kairĩtu kau kangĩgwĩta rĩ kana kau rĩ kangĩgwĩta maitũ. Maitũ wa kerĩ the second. Rĩu rĩ kana tũroiga korĩte ke standard key. Tũiga kana korĩte kena ũkorwo mĩaka igana. Mĩaka 12. Mĩaka 12. Mwĩciragia mwana ũcio nĩ kwathire. Okay, mwana ũyũ rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaikarire banana thutha wa twahĩtania na baba wao rĩ nĩ ndaikaririe ngĩikara banana ndaikara banana kũrĩa ndakomborire rĩ nĩ ndaikaraga nake na agĩthiĩ na mbere na gũthoma na niĩ nĩ ndarutaga wĩra. Ndambĩrĩirie wĩra wa kwendia kahũa na matumbĩ. Gakororagio na ndoo na kĩbũyũ gĩkĩ kĩnene. Haya ngendia mũthenya na ũtukũ no ndĩrendia kahũa. Rĩu o process-inĩ ĩyo rĩ ngĩcemania na mũhunjia ũngĩ wĩtagwo Pastor Charles nĩwe nderire atĩrĩ ndirona mbeca ici kĩnjigana tondũ ndacokire ngĩtia kana karĩa kangĩ kanini. Kana aka kangĩ kanini gatigĩtwo gwĩ baba wao tondũ baba wao oigire atĩ ndige mwana ũrĩa ndaciarĩire kũu. Ngĩkĩmũtiga. Ndamũtiga rĩ nda cia mũciari rĩ wĩna mwana ũrĩa nĩ aratinda rĩrĩ agĩcokia ningĩ nawe nĩ ũracokera ũkona atĩrĩ gũtiagĩrĩire mwana ũyũ akorwo ekũrĩa. O process-inĩ ĩyo rĩ ngĩona ĩkethiĩ numĩrĩre kĩ kwa children officer ngĩthiĩ gwa ciana. Ndathiĩ ofici-inĩ gwa ciana rĩ nĩguo nderire Madam Caroline ũyũ wa Kĩamba ngĩmwĩra mwana wakwa ũrĩa gwathire nĩ twatigania na mũthuri na ngĩmwĩra mwana wakwa in fact mũthuri aigire atigĩrwo mwana ũrĩkũ ũrĩa wagĩciarĩtwo kũu. Haya nĩguo ndacokire ngĩmwĩra na gũthũkia mũno rĩ maroire mwana ũyũ maramũtwara Naikuru mathire makĩmũtwara Naikuru kwa mwarĩ wa nyina na mũthuri makĩmũhithithia. Yani ũndũ nginya itakana mwana wakwa. Rĩu tũrari to ndaigua ta watukania nĩ gaka kanini kana rĩu ũyũ. Ndari gaka kanini rĩu ngũrehe haha ndatunyĩrwo mũnene. Na njũria kĩũria rĩ ũyũ mũnene na gaka kanini nĩ ithe ũmwe. Aca. Haya rĩu reke tũrũge. Gaka kanini rĩ gũtwarwo Naikuru. Gatwarwo Naikuru. Gagĩthiĩ gagĩikaranga finally nĩguo tũrũge nĩguo tũke harĩ o mũnene rĩ nĩ ũgũcokerio. Nĩ ndacokerio. Ndacoka ningĩ Ngega bairo yakwa mwatwara ku ndamĩona ndacoka ningĩ eherio moko-inĩ makwa. Eherio moko-inĩ makwa rĩ acoke rĩu tũcoke harĩ mũnini kana kũrĩ mũnene. Aithe tũcoke harĩ mũnene. Ũyũ mũnini nĩ ũĩ kũrĩa rĩ? Mũnini nĩ kũrĩa rĩ. Ucio twambe rĩu twethe ũyũ ũngĩ ucio nĩ tũrĩmenya. Ũyũ mũnene rĩ tũgũkũ broti rĩ kwĩ January-inĩ kĩndũ mweri 20 something hau ũguo rĩ 21st ama 23rd corona ĩtokĩte 2020 na wongerere ũritũ wa thauti 2020 January-inĩ nĩguo okay mũthenya nĩ nda-applyĩte wĩra wa bara kwĩ mweri wa gatano 2018 koguo nĩ ndanjĩtie gũthiaga bara rĩu nĩ ndacenjia wĩra wa kahũa na kwendia matumbĩ nĩ ndaima wĩra ũcio nĩ ndanjia wĩra wa Rũirũ rwa Karũirũ nĩ ndathiĩ na Transnomic ona thaa ici ndĩrathiĩ ona Transnomic atĩa gũthiĩ na ngari icio cia Transnomic nĩ matatũ nĩ matatũ wĩ ndereba kana okay ndikanga nditonginya ndĩgĩkũhũrĩra karũhĩ nĩ tondũ wa kwĩyũmĩrĩria na rĩu ikanga rĩrĩhagwo mbia cigana kũringana na iria ciatigara thutha wa kũigĩra mwene na gwĩkĩra maguta ngari rĩngĩ muonaga ta kĩ ũguo okay kwĩ ndemũ kuona nginya 700 kwende rĩngĩ wĩra ũngĩkorwo wĩ mwega muone kuma ngiri it all depends na mwene mũkamũcokeria ngari ĩna maguta na mbia ciake alright na rĩu rĩ ũnjĩrire wĩtagwo ũũ nĩtagwo Mĩrĩ wa Ngũi Macharia. Mĩrĩ wa Ngũi Macharia. Wa Ngũi rĩu rĩ rĩu ndĩrenda no ũrĩa wanagĩrĩra ndĩrenda wanĩrĩra ũrute thauti ĩyo
utige kwaria ka tondu ni ndirerwo ni thauti yaku niguo tuhote guteithike one oguo riu ndakeigua ni wakiambiriria riu ri one oguo mwana ni ndaikara nake o ndirio wira-ini uyu na umenya wira wa makanga uthia tene ugacoka utuku no Cynthia ri ari munene riu we ndamubundithitie maundu mothe nginya kuruga Cynthia ni oyo ngire tu mundu wa miaka 10 ai ucio akire mundu mugima okay process no haya ngari yakwa igithuka ngikorwo ndi mucii muthenya ucio muthenya ucio ndakorwo ndi mucii ri ngiona Cynthia ri hena undu utara happen na ni receivaga no riu ngiona undu ndura happen ukiona gutiri undu kwahanika atumia ni moyo ngisensi undu ucio na ngienda kumenya okay hari na neighbors eri twari so social umwe etagwo Steve ucio ngetagwo Waneri ngimera ni hena undu utarathi wega ngimera riu no andu mumenyeranite no hotaga kwiiturura ngimera nie ngimera na tondu ndirona hena undu cenjetie he Cynthia mwanake uyu wetagwo Steve ri niwe watwirire twina mukurino atiriri iko toy mwana waku ena murata wa mutumia uyu kimwira ati obrotine kimwira ati akinjira ndari akwira nie ngimwira ndari anjira o hau ri niho ndaigire atireke Cynthia ime thukuru oke ndimo umurie tondu nie ndamuria hwai ndananjira na ndanetikira kunjira o hau uguo niguo kire na magitikira kwaria riu twenie mukurino nake netire andu ao anake a mwena wao na Steve riu akire mukurino ni neighbor mundurume mena Steve asa mutumia na mundu uria magia ndugu na kana gaku ni mwana wa mukurino ni ari kiremba asa kahika ugatire okay ni civilian meta mukurino civilian riu ri ndira turuge oro rimwe Cynthia ni aguka ni ukumuria horo wigie ndugu ekuga atia riu ri ni maririe na makiuga riu nona riu kila mundu hau ni athikiririe no ukimaka muno na ngimaka ngimuria Cynthia ndanakwira ndanagukania ndanageria gukwira wira wanageria kunjira ati ni ng'ani urani involve ngimuria ni ng'ani na ithiria kwiria mundu angikana kwariria haya twigwa baba ao ri mwana uhe kesi yariho ngangi report gwa borithi kesi yake ya mwana uyu ekite atia ake sexual abuse no abusete kahiga sister ya kwa muthuri ngigwa ruo ngitwa mwana uthibitari na icio ne ino ni proof ya 2017 ate ni ari kiria molested ndurite ndikaigite riu ngigwa ruo na ngithia ngithita David tare baba ao makihurirwo thimu makirwo makaroka karuri uthukie muno to mamu ao ni oine na thigari ingi etagwa Ngawanyama Ngauri ni ndi uria gwathire matiathire undu uriku ndathi gubuatirira uhoro ugithi riu ndenda atiriri ugithira muno akiaga ki tutigacoke thuthari na pole sana ni undu wa maundu macio makorete kana gaka to ni tarohora akarumirira riu ndenda guka haha cira ni mwacira haya ni twacira ni twathie cira ri tukiroka makiuga atiriri nigetha mugie na proof ya undu uyu ri mukaroka rucio thibitari haya thigari yakwa ikiagira ngihura thimu ngihera mwana kio ngiwira akiroka wira na ngari yakwa aroka ri ni tukiroka thibitari nginya na mwana uriku na mamu wa mwanake na mwanake uyu ungi munene witagwo Steve neighbor tugithi thuothe thibitari karuri twathie karuri ri ciana cikihonjwo ni ndagitari ciahonjwo ni ndagitari ri ndagitari ni endire kumenya options cia ciana okay in fact mukurino igaga atiriri ati mwana uyu aheo dawa nigetha ndeyo ithambio yume na ningira ndagitari mwana uyu no akorwo na itumbi riu rimwe na mwana uyu itumbi riu ringiuma ri muturire-ini wake agatura aregiretaga aigage ni mamu wao wakire atia ndari ho Jackson iyo gika atia na riu hau ni wekire wega na gwicira ta muciari mwega riu ndirenda tuke riri haria Cynthia ekurira Cynthia urira ri
nĩ twacoka na nĩ twahũra riboti kĩrĩa nĩ ndathiĩ Kĩamba gwa cibũ ndaima thibitarĩ nĩ raigua ndinaiganĩra ndathiĩ gwa cibũ wahũra riboti ndahũra gwĩ cibũ Kang'ethe Kĩamba ndamwĩra maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere kwĩ ũtukũ tũkĩruga ona nĩ Cynthia warugire niĩ ndĩna stress nĩ ndĩratuo nginya nĩ mũtwe ndaina ndawa ndaina Panadol na ndaina Piriton ngĩra Cynthia ruga tũrĩ niĩ ngĩoya ndawa icio ngĩnyua ngĩigĩrĩra hau Steve arĩ hau akĩrĩa nĩ twamũheaga irio niĩ by the way ndũrĩte ndĩmũkuĩte ta brother yakwa in fact most like rĩrĩ kwĩ hĩndĩ kĩhinda atarĩ wĩra biũ okay niĩ ndimenyerete atĩrĩrĩ nginya harĩa njikaraga atĩ ndĩna kĩndũ gĩa kũrĩa na fulani ndarĩ koguo Steve rĩ nĩ mamũteithagia ndamũteithagia irio nĩ ciahĩa nĩ twarĩa rĩ niĩ ngĩra Cynthia wacha nirare ngĩnyua ndawa ngĩko nake Steve akiuma agĩthiĩ gwake Cynthia nake hau gĩtĩ-inĩ nĩ njuĩrĩ arambura in that process rĩ niĩ ngĩkora nĩ ndaguthwo nĩ toro nĩ ndakoma niĩ ndakoma rĩ kĩrĩa kĩanjũkĩririe kĩa mbere nĩ mbu nene biũ ngĩthitũka ngĩũria nĩ kũrota ndĩrarota kana nĩkĩ ngĩũkĩra okay nyũmba ĩrĩa tũikaraga tũtiarĩ thitima ngĩgwatia toci nagwatia toci rĩ ndarora rĩ ngĩona Cynthia wakwa ndarĩ ho ndamũrora gĩtanda-inĩ ndarĩ ho gĩtĩ-inĩ ndarĩ ho ngai ngĩmaka ngĩũria kana njũragĩra mwana rĩu ndĩ ndanjia gũ suspect hihi tokoro mũkũrinũ nĩakĩraga rĩu ndĩra suspect o mũkũrinũ ngĩũria ĩkai mwana wakwa manjũragĩra kana nĩkĩ kuma hĩndĩ ĩyo kuma rĩ nginya mũrango ndĩmũhinge ndĩrageria kũũthukwo ngĩgũthagũthaga nĩgetha hingũre ũrĩa wokire wa mbere kũhingũrĩra arĩ mwana wa mũkũrinũ kairĩtu ngakĩhingũrĩra kiuma nĩguo ndamoririe rĩ rĩu kuma rĩ nja ĩihũrĩte andũ maihũrĩte nja alright niĩ nĩguo ndamoririe atĩ karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere gũkũ na ngĩcoka ngĩmoria Cynthia wakweko maigire twamuona kwa mwanake ũyũ Steve nĩ kwĩha akwĩhagia ngĩmoria mwĩna wĩira wa ũndũ ũyũ makiuga mena wĩira mũkũrinũ ũcio nĩwe waigire na kanua gake ena wĩira wa ũndũ ũrĩkũ na Cynthia harĩ ndĩyo ngĩmoria atĩrĩrĩ na kaĩ Cynthia kaĩ atarakiuma gũkũ gwa Steve ngĩthiĩ nginya mũrango-inĩ nĩguo nĩ mũndũ tũmenyaranĩte nginya mũkũrinũ ũyũ nĩ andũ tũmenyaranĩte ngĩthiĩ nginya mũrango-inĩ ngĩrora ngĩona nĩ kũhingia na kubu na kuburi wetana rĩ mwana nĩ ragĩtĩka koguo Cynthia thĩiniĩ ndĩwango-inĩ tondũ nderwo nĩ mwerekeri wakwa mathaa nĩ gũthiĩ marathira rĩ ndĩrenda tũhiũhie ũhoro Cynthia thĩiniĩ rĩu Cynthia thĩiniĩ tiguo na gwathire atĩa gwatuĩkire atĩ Cynthia nĩ kũhingĩrwo mahingĩrwo na Steve na kuburi nĩ mũkũrinũ ũyũ na mũtumia ũngĩ wetagwo nyina wa Cira meke atĩa atĩ nĩgetha moe evidence ĩno gũtuĩke Steve nĩwe mweneke ndeno haya na ndikire na Steve nĩ wa mũkũrinũ Steve nĩ neighbor nĩ neighbor na mũkũrinũ nĩ neighbor rĩu ndĩrenda twĩke ũguo tondũ rĩu nguona ta ngakũhe ihinda rĩngĩ hĩndĩ ĩngĩ kũringana ũrĩa nderwo ndĩrenda tũke o rĩmwe o harĩa rĩu wa Cynthia nĩwe tũretha okay rĩu niĩ rĩ o hau ndĩ hau nja rĩ thigari nacio cigĩũka na madam na ũcio madam ũcio wa Kĩamba agĩũka madam Rose agĩũka rĩu oka anjĩra atĩ ahũrĩrwo thimũ erwo nyendagia mwana nĩgetha nyone gĩa kũrĩa rĩu agĩũka akĩhũra ngĩrakara ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ona korwo nĩwe mũborithi ũhũrĩrwo thimũ wĩrwo haha hena mũici ũngĩũka na mũcingo mũrathe thĩ mũndũ ndambaga kũnyitwo ũgathiĩ ũgũthuthuria ũndũ ngĩmwĩra no ehia mũno nĩ kũngũtha tondũ ndũrĩ na evidence ũndũ ũrĩkũ ũyũ akĩndakaria okay mwana wakwa rĩ akiuma nĩ makĩbunja mũkũrinũ nĩ aregire kũruta cabi nĩgetha mahingũrĩrwo rĩu nũĩ ndarenda gũtua nĩwe haya gwĩbunjwo makiuma maima rĩ mwana wakwa akĩũrio mamu wanyu nĩ gũkwendia yaigire aca na usichape mam rĩu mwana nginya thikũ yaria rĩ nginya nake nĩ kũhũrwo arahũ akĩhũrwo tũgũcoka tũthiĩ kũ nĩ megũtwarwo borithi nĩ twarara karũri rĩu ndenda twĩke ũguo mathaa maitũ nĩ mathira na ndikwenda gũkũrenga tondũ ndakũrenga ndiũ rĩrĩa rĩngĩ ngakũhe ndĩrenda atĩrĩrĩ tũthiĩ harĩa Cynthia orire mũthenya ũrĩkũ
orire hindi no ndarutwo rimandi ndarutwo Rang'ata tondu nginya ni okuohwo ni ndohwo na gwa thuthurio tondu no igwa maigane kwendia nyendagia mwana wohirwo mieri igana okay kana ni rumande ndiatarirwo mieri Ngai nake ni ahiuhirie undu ucio gugithie gugicunguco gwituika ni maheni ndiendagia koguo ndwahirwo wari rumande ndari rumande niguo ngwendaga kumenya rumande rwari rwa mieri igana ona ndianinire mweri ndaninire wiki 3 wiki 3 ugikerekererio warekererio wakorire Cynthia ko kirigiti approved ngimuona maita meri ukimwona maita meri from there mwana ngirwo ria gatatu ngithi kumuona ri ndakorire ngirwo Madam Caroline ni aramuthamirie ko akirwo atwara guku okay ndamoria kuria mamutwara ri manjirire ati no maheire namba ndimuhure makihe namba ngimuhurira ngithie nginya kuriwe no ndathi kuriwe ri anjirie kunjariria uru akinjira the ona guo no gukorwo wira Ng'ata ndagikoro imwe na ndirenda gukuririkania we uratuthikiriria gwa kameme kayo ka muingi na njira nguhi mutumia witagwo Wangui nguhiuhiria uhoro Wangui athire agitwarwo thiini na agikara wiki ta 3 no gucoka akorire mwana wake ni atwarirwo Kirigiti approved school agicoka gwituika mwana ningi ni athamio nginya muthenya wa umuthi Wangui ndoi kuria mwana wake ari na nikio twi haha tugietha mwana wa Wangui tondu ni kihoto kia muciari amenye kuria mwana akiri na ndetwe yo ringi mundu ni athia ndikwenda gutua cira no gwagikirirwo ati niwe ukiritwo ati niwe ukineanaga mwana gukiri Steve na we mwenyewe aroiga kiari kigenyo tugakiona ha kihoto giake ni kiahotomirio na riu Wangui ari guku arenda kumenya kuria mwana ari na hena mundu gwitwo Madam Rose niwe wari in charge ya kuoya mwana ucio Madam Rose na Madam Caro children officer wa Kiamba children officer wa Kiamba ikugwe wewe ndaga mamukwire kuria matwarire mwana okay sokia kiuria niguo ndirenda ndenda riu kurigana ndirako kugwe wewe ndamamenye umenye kuria mwana matwarire niguo na kuma hedio ni mwaritie nao ringi nijaraneirie nao no riu mahuragira thimu ati tucemanie hana ati kana ati ukahana ngiona ona no manjurage nigetha evidence yage gwika okay kuguo na njira nguhe we urenda ni ndirenda manyonie mwana wakwa Madam Caro na Madam Rose makwire kuria mwana ari na gwiciria we uratuthikiriria wita muciari we no urute muhwa waku kana no urute woni waku kwitukira 20014 ujire we ukuona atia na maundu ni mahanikaga na mutumio ithwe mundu wothe oka ni tumuthikagiriria na nikio mutumio eguku arenda mwana wake ugwitwo Sylvia na ari na miaka ta igana hindi yo riu aina 12 years aina 12 years leo cio ni mundu munene na ndirenda gukunengera mweke waririe Sylvia ucoke waririe Madam waya eri na gwiciria next Saturday no tukorwo twinao haha magicokie ona utumahe right of reply alright wamberi na ritwa riaku mwire we witagwo Ng'ania we waririe Sylvia mwana waku ucoke waririe Madam Caro na Madam Rose marito makwa ni Miri Wangui Macharia Cynthia ndonire ratere wena bisa ya Cynthia negera bisa guru ndenda mundu gwitwo gwiciria ni arutwo iguru ndonire ratere wanyandikiire alright ni ukureherwo bisa iyo Cynthia waigire ati ni wathie eni waigire ati ni baba anyuanaga ati tuikarani nake ni undu wakwa ni ngwendete ona baba anyua kumena alright Wangui ndenda riu waririe Madam Caro na Madam Rose Madam Caro ni uthiurukitie muno getha mwana wakwa ano atumite ndicirie meciria moru iguru riaku
Nimureke nyone mwana wakwa, in fact urahe access ya baba hao mwana wakwa, na mwana wakwa baba hao ndamwendete, na baba hao niwe mkuria mwana ucio ari, na inyuĩ nĩ inyuĩ mũhe baba hao access, ũracokora ndunye nginya kau kanini. Rĩu nginya we mũtunya kau kanini ndenako. Aya, na ũgari ũhoro ũyũ no tũ continue mũthenya wa Saturday tondũ rũrũ rũgano nĩ very complicated, no nĩ njũĩ nĩ tũkuona anja. Ithuĩ tũthikagĩrĩria mũndũ wothe, na nĩ kĩhoto kĩa mũtumia ũyũ ta mũciari kuona mwana wake, rĩu ningĩ kau kangĩ nĩ mũtunye, na ũgari kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka. Aya nĩ tũkũmahe ihinda rĩu rĩngĩ. Aya children's office aya nĩ tũkũmarĩria, na no nyende magoka haha Saturday mahote gwĩthitũra. Rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩka channel, ndĩrenda kumagara, ndĩrenda kuma nja, tũthiĩ tũheane nduthi tũcoke no ngari kumanagia na hau. Rĩu nĩ ndeto ĩyo ĩngĩ tondũ rĩu ngwĩciria maũndũ maitũ ũguo maikaire. Ngwĩciria ũyũ Saturday nĩ ngwenda agoka tũthiĩ na mbere na ũhoro wake, tumenye uria ugacoka gutuika, na nĩ njũĩ nĩ tukona kihoto giake. We ona twirorera gwa Kameme kayo ka muingi Kameme TV, no ratuthikiria gwa Kameme FM. Nguririkania rĩu niĩ ndathiĩ kuheana nduthi, na ngĩheana nduthi niĩ ndĩrenda gucoka na ciringi ngiri ĩngĩ nenge ciringi 200 iria ndĩrenda kunengera mũndũ ũmwe, erĩ, atatũ, ana, atano, atandatũ, mũgwanja. Na ũndũ ũrĩa tũgwĩka, ndĩrenda we wĩingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku harĩ ha M-Pesa paybill number. Mũndũ gwĩtwo John Cena ndageithĩka mũno na nĩ twĩrĩgaine o gatene we, na John Cena ici ona we ũngĩkorwo wĩ nacio ti ũru. Kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka, ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751. Eyo nĩyo paybill number 7575751. Account name andĩkarĩtwo Kameme. Amount wekire kindu gigwitwo amount wekire ciringi 100 jenga ndi sawa. Amount wekire ciringi 100 peke yake. Yaya gukorwo niwe ukuinukia ciringi 200. Ciringi 200 is not a joke. Ngiheana nduthi ngicoka ndakuhe only 5 minutes. Aya ko rege ni ogwikirite ikira rege mundu ageragia rita rimwe, na mundu ekiraga in intervals, ndugekire ciothe hamwe. Undu nduwiyo koguo ndagutiga ngicoka we niwe ndiroka kwambura ciringi ngiri ĩngĩ nenge ciringi 200. Umuthe ni ciringi 200. All right, ndenda kuma niguo thiĩ heane kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi bas. Rĩu niĩ nĩ kuma nyumĩte thiĩ heane nduthi mwena ũyũ wa nja, na ngũririkanie nĩ kaũndũ kahũthũ mũno ũrĩa mũndũ areka. Ndenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751. No, ya nduthi we njenga nĩ M-Pesa paybill number 777,892. Paybill ya nduthi nĩ 777,892. Na andu a nduthi aria ahotani ni ndona muthia boso kioro haria ndona nginya twina mukurino Jesu ni muriithi etongiuka. All right, haya akaukire. All right, riu andu aya nduthi ici ngwiciria ciari ni ta ihanaine ni ta ihanaine tiguo ciina tofauti he mwena muthe gucagurite riku wena muguri no gucagurite riku oyo ya buru no wena giciringi na ihenya no wena coin any coin ndagika na ihenya turikio horo uyu githe tiguo. And we uratwirorera gwa Kameme TV twina andu eri twina I mean muthuri umwe na mukurino umwe, niguo andu moigaga twina muthuri umwe na mukurino umwe, na eri marenda nduthi oro ino na nduthi ni igiri. Riu atugwika ri tofauti ni kara peke yake, no niguo mundu athia iganire. Muthe ukwenda mwena uriku, mwena wa Magui kana mwena uyu ungi wa Kenyatta? Wa Kenyatta. Mukurino ukwenda mwena uriku? Watigara mwena wa Magui netiguo. Ndenda kumifira oro uguo netiguo. Yoka mwena uriku? Mwena wa Magui.
riu mwena wa riu wa magui riu egugikara mwena uyu we nawe muthecoka mwena uyu ikumi ria kuikara na rio muthegithe twaiganira oguo orio kumabangite. Alright, guku ni gwa Kameme TV, Kameme FM, tabarira ni tabarira ya njanjo na nguririkani ati twi theinie wa How Low auction area nene muno egumo muno na undu uri ureka urahuthira ciringi ciaku 20 ukaingira theinie wa M-Pesa paybill number 77892 account number ni namba ria yaku ya thi muno na namba ya mwanya ugakorwo riu ukihotanira kindu gigwitwo nduthi na undu kariganirwo wiki iguka ni tugukorwo twina Pro Box na Pro Box uri ureka uraingira theinie wa M-Pesa paybill number 77892 account number ukamberia na kindu gigwitwo ka ugacoka riu ugekira bid yaku hari ha amount ugekira ciringi 40 twi hamwe aya riu nio ehotaneri riu kindu kiria ngwika ngwambiriria na mundu kana nyambiriria na mukurinu mukwenda atia njambiriria na mukurinu Jesu ni muriithi wa polisi yake itungiuka witagwo njitagwo Kelvin Difa kuma Ikino county ya Kiambu ni nie mwihotaniri wa nduthi itagikwirite nigekeno ndina kio no ruwe uguo mwena ni ari aya riu uyu ni mutumia wakwa ni twikite ohiki na ni Ngai munene nyonete na akorinu ni metana maritwa maria ma githungu tweturitwa twaga twakunania mundu ni ndetirwo karia njititwo ni ndetirwo ni mami ngani urora ndiroria atiri riu riria ti riu ria mami wanyu we nawe ndiroria atiri riu ria mukirite uguo ringi ukenda kumunania ri umwitaga atia turitwa twa kumuikia box ndimwitaga darling kuguo na akorinu membere basi nye mutinda mukiuga atia akorinu maticanukaga uguo niguo we nawe mwitaga atia ndimwitaga babe mundu wina nderu ta ici no kamwita mwana nikio ungitwo uguo njenga mundu akuraga na uguo niguo ugithiaga riu undu uria wiho ni ati nie ndiri undu ungi ndirenda gwika tiga ndimunengere nduthi ino na ni twamurathimira etuike nduthi ya kirathimo ndirenda mwamukire murieri na mukike riu uguo ni muronwo TV ni mwire akorinu mungira akorinu aria angi atia tungira akorinu nao Ngai no monekanire na njira yo yothe mathio na mbere nao guthaka How Low namba wekirire iriku 2839 ukiruta kuici ya 28 yako ya yamba ya mbere 28 yari ya gibande iwe ngi nayo ndekirire kumana na mutwe uguo mutwe waku wi sawa mutwe waku umaga maundu mega ni umaga maundu mega na riu tondu akorinu rimwikiraga helmet ni twikiraga no kwa ihinda riri tutikwamba gwikira. Alright, thank you so much. Ngai amurathime na mwikega muikare ro hau ni mukite na kana mwena twana tuigana ni hindi murekire ohiki ni hindi turekire ohiki mweri we 8 na corona oyo wa murutire ko o ndamurutire Murang'a okay Ngai akire mwega riu ri ni ndakimwathiriria ni wakoroterwo kana ni gwicagurira ni wakoroterwo in form of vision Ngai akinyumirira na akihe hinya na ningihota kwiaria riu wa mwirire atia ndamwirie ciugo iria Ngai ahotithirie riu na we no wambe kuga Ngai anjirite ase ndiamwirie Ngai anjirite tondu mundurume ni kuyumia Damakave tiga ni haria hanini mundu ni twagiru ni tukamunengera ndaika cigana na ariria andu mundurume ni kwiaria mundurume ni kwiaria na kumira na kwihumba wega na ukarekereria Ngai maundu mothe ni ukire sawa piu ni na kuruta wira na kio riu gwika tena nduthi ino haha kuruta wira ni nguruta wira wa boda na ni njui Ngai ni ekuhotithia ni nguthi na mbere na family itu ni gukorwo igithii na mbere uria kwagiriire inyuĩ mugitonga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthebe mwega muno uhoro waku ni mwega ni waiganira piu riu ri kwanyu niku ni engineer witagwo u Jackie wa City Jack wa City we niwe Jackie uria tuigua wa City ona ni wewe gaka riu ni kau gaka ni ka my son tiga gagwita we na wanoka akamwita guka nditu riu gokire kurehe guka na muratuma tugoti tuhanaine muno riu ri nduthi ino gwika atia nayo ino ndikuga cucu wa kaguka tugithie kanitha na tugithi wira-ini niguo muri raskite ro guo o kahora ni uri wakorwo na kindu gikururuma mucii acha
acha wakiona nä riå kaga na gä ting'o we å rä a gä kå yå kä oigire epio yes rä u å kwä ra athuri arä angä atä engineer ona meharä rie matikå rathimwo kå rå nä riå kaga na gä ting'o na gä ting'o koguo we nawe å ratwä rorera nduthi yathiä engineer na ngai witå arwo kå rathima na gwä ke wega ici nduthi itikanarehe kä rä ro kana maithå ri thä iniä wa mä tå rä re yanyu ndenda ngå ririkania å rä a å gwä ka nä kå ingä ra thä iniä wa mpesa paybill number 77892 account name kana account number wä kä re ä rä a å kuona we wä kä rä te rä kå ucio ekirite 3507 we carie ria kuona ni yathe muno the most unique ucoke wikira ciringi cigana ciringi 20 na korwo ni ukwenda horo wa pro box ugekira ciringi 100 pro box nayo ungitwarithia no withwe mu agithoma na agithe to twarithie muikarite hau na pipo yaku ureciria kugia ta ona ta toigana wa githomo tona nä ngai å heanaga na kä rathimo kiumana na kå rä we tamaga we akorinu arä o gä we no igå rä acokia ciå ndå ngä må tega ngai akå rathime na gwä ke wega na må gå twarwo o kå rä a må ndå arutirwo na nduthi yaku God bless you so much tå coke kå rä a tabarä ra ya njanjo no ngari nä andehera ageni akwa twä kå rä a rä u nä gå thiä mwe kwa mwe he andå me kå rä a thä iniä tå renda kå menya atä rä gwathire atä a ndirenda wehere hau gå kå nä gå coka tå racoka no ngari ageni aku nä å kå menya tå gwä ka na ngai akå rathime na agwä ke wega rä u ithuä tå renda gå coka kå rä a thä iniä wa må tambo wa kameme John loves football on GoTV, so he traded being a best man for being a best fan. Miriam stood her date up just for this matchup. Albert and his family had plans, but they couldn't miss this, and neither can you. Because this new football season, this is football worth watching. Dial *423# to get a GoTV decoder and 1 month of GoTV Max for 1,999 shillings to get all the football action. GoTV, live it, love it. Kuma rĩrĩa homa ya